Thaici urafira atia no mutora nde akinya handu ukandira na ku thiini mukwenda ndiranyua ngakoma cio nda ungiukira gakorwo at least meciria mothe ni meka atia na ndi aheo woni hetwo counseling muno ni ma sister thibitari-ini iyo ndi macokerie ngatho ma sister mothe aria makoretwo makihurira thimu ona guka kuhoya hamwe na ithui ona arata aria magiukite ni tuonete Ngai riu no ringi akinya mutuga kuria muno wakorwo giciria no anyua dawa arenge wakwa ndanyura dawa gitine ndacunga Yes, mwerori wa Castro Media na Mwathi Media na Kish Media tumucokeria ngatho ni uria mukoretwo mugiturumirira tukamurehera rugano mugakorwo mugitu support na njira nene muno tukoretwo tugifuata case ya mundu ugitwo Babashiko Blessing na ni tutoranite o ikinya thaici akiri sawa no arari na mbere na gukinyua dawa na tugakihoya Ngai maundu mothe ni magukorwo makiagirira muthenya wa ira turari guku matura-ini riria turacera barabara ino tukaga tukamungetia nigetha tugakiona uria maundu makihana tondu ndiramwirire uyu ni murata wakwa ndingimutiganiria na kuringana na story iria twakiheanite hau gabere riria Babashiko arimirwo ni kuriha kuria aigite wira ni aheirwo notice na notice irathiraga muthenya wa ira koguo ni arathire areheria indo ciake haria aigite puru riu aramba areheria hau tondu kiwanja ni kirabatarika ni mwene nigetha akorwo agikirutithia wira na turakiuga maundu macio ni sawa na tugagicokeria nginya mwene ngatho mwene kiwanja kiu ni gukorwo maikaranite na Babashiko ihinda riu ria miaka kenda tukamucokeria ngatho andu aingi ni mathiaga uguo magakihitania muno ukona mundu ni maikara na mundu wiki mieri iri makahitania no mundu muikaranetie nake miaka kenda iyo ni miaka mingi muno na tugagicokia ngatho ni undu wa uhoro ucio koguo ira niturathire tureheria indo haria arakite mabati make tureheria wega turetha handu marakiigwo nigetha akorwo akiherera mwene kiwanja giake na macio nimo maundu kana mamwe ma maundu maria makoretwo makimugia na turaugire no nginya tuthie tugikinyukagia ikinya na Babashiko nigetha to make sure ati ni acokereria pio ona guku turorera video ino no muririkane story-ini no kwari na notice ya gukorwo akehera taringi ni ndiwe kana mwene taringi ni kudire uhoro wa rent no maundu mangikugo magiterethaga ri mundu ni wamagwa na mariuka na uguo niguo twitikitie koguo tugakimenya ati Babashiko uguo amenyerete kwirutira wira ni agucokereria na maundu make makorwo makiingirira magitonya na wega magicokereria wega na muthuri wa kuria London ritwa hanini rirathio uguo rigakiura muthuri ucio netuteithitie muno gukorwo agifuatirira nginya ban iyo ya Babashiko ya app iyo na no umwe wa maundu maria makorirwo makimuhinyiriria muno magatuma nginya agakorwo ena meciria maingi koguo muthuri ucio riria atwirire no ateithie handu no tureterera nigetha Babashiko akorwo agicokereria wira thaici at least ona ni aramove uguo hanini turathie uguo macera nake tugakiona Babashiko akiri sawa toguo gukwirite ha turugamite ni gwake mucii na kiria giatuma tuke haha hena andu aingi maraugaga anakosa rent cia uze umbwa ni mzuri sana by the way na ni smart sana hapa na ndio tumekuja kuuza kwa hivyo akikorwo wi hau yani ufatara ngui tukwirwo bei no Babashiko tutire twaria wega kuma riria maybe maundu macio mahanikire riu geithia eroreria aya tondu thaici ni njui ni ukuhota kwaria mageithie aya ni makoretwo magitufuata muno nginya riria twagwethaga twarionao haha mageithie umere riu maundu mahana atia ndamugeithia eroreri aria othe matanyitire na mahoya na comment njega ona aria marumanite ndamugeithie nyuothe tondu no woni wa mundu njoke go correct no uga haria wira-ini kure mundu aremirwo ni kuriha rent ti kure mundu aremirwo ni kuriha rent ni rent yongereirwo kuria wira wathire riri rent ikiongerwo kuma 10,000 nginya 20,000 kikiona tondu wira wa puru nduragirutika no kanyumba karia keharia ri kau wakora ngika atiri agicekinya 20,000 ngimwira ndihota ngikimwira he opportunity ya kwendia na hekimona giake kiahurire thimu ikije wira ucio wothe ndingikunjokeria hathara 20,000 na njira uguo ri
ndetereire thikũ ya mbere yake ya gatatũ ngĩhũra thimũ akĩnjia nginya nĩ atũma mũndũ thiĩ ho wĩra-inĩ mũndũ akĩaga gũka ngĩona nĩ gũthakĩra arathakĩra ũngĩhũra thimũ akĩaga kuoya ũrĩa mathĩ nahacokia ndaga kwendia kĩhenotithia mĩeri akĩkorwo nyarĩkire message ya kũthama tarĩki 5 ngĩmwĩra tarĩki 8 ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra tuonane tukĩonana ngĩnjia nĩkĩo last time tanakwĩtia rent koguo ikarire deposit koguo mweri no ũbate gũtha ngĩmwĩra aca nĩ ũkũhe mweri ũngĩ ũmwe ngondetha nginya handũ ha kũiga indo irĩkũ koguo nĩ twagianire hau ha mweri ũmwe we akĩnjia kũhe nginya mweri 15 na ningĩ mwĩra ngathamia mweri 30 nĩkĩo magorire ira ngĩheria kũheria indo icio ciakwa mweri ũcio wa tarĩki 15 cia kinya kanyũmba karĩa nĩ kĩrĩa kĩhoria thitima akĩrenga thitima koguo arĩa marĩ ho no nginya mangĩathamire na mwenyewe akĩhinga kanyũmba kau koguo kũmaanisha ihinda rĩrĩ rĩa 15 no nĩ ahoria thitima kuona andũ ndehokete atĩ ndĩmendere basic ona nĩ mathamire rĩrĩa maugire ndiendaĩ na otherwise na magĩthama koguo ti rent rarĩ nĩ kũrĩha nĩ kuongererwo rent na ngĩ ndingĩ manage tondũ wĩra upload ũrathiĩ na mbere koguo he mĩeri ĩyo mũgwanja nyũmba ĩrĩa kiosk ĩronire hau ndĩhagia 9,000 koguo na kĩwanja ndĩhagia 10,000 koguo ndĩongagĩrĩra 1,000 mweri ngamũrĩha koguo ndindakũmũrĩha ona itekũruta wĩra he mĩeri ĩyo mũgwanja koguo ndĩracoka mũhuko 1,000 koguo tirĩ baida ndĩrarĩaga ũrĩa ndeciragia reke njeherie pool thondeke no nĩanjĩrire nyongere rent no ndatuĩria ngĩona kũrĩa andũ magerete na thutha arĩa marenda kĩwanja kĩrĩkũ ũrĩa akĩhĩrĩ no tithi nĩkĩo akorĩra ngĩeheria na ndĩrakĩetha gwa kũiga indo icio ona kiosk no ndĩrendia ngĩkĩona handũ ingĩiga rĩ no ngũcokeria Ngai ngatho yes pool nĩ ndĩronire by the way video icio cikĩrĩ haha na nĩngũgwĩkĩrĩra mwĩroreri nĩgetha ũkorwo ũkĩona nĩ ndĩronire nĩ ũrendagia pool hihi ũkinyĩte haha kana makastoma nĩ marumĩri kana he ũndũ ũngĩ ũreciria ũngĩka na pool ĩyo apart from kwendia kwendia rĩ ndaugĩte ndĩrendia na nyonete customer agĩũka no ndĩracokeria Ngai ngatho ndĩronire handũ na twaririe na mũndũ ũcio hwaĩ na njĩra mbeca na ndĩrathiĩ ndĩrahona na njĩra mbeca iria ekũndĩhia koguo pool nyambĩte ngamĩiga ha mũndũ koguo rĩ Ngai angĩndeithia nyone mbeca rĩ no kũrĩha harĩa nĩ handũ haigĩtwo pool by the way mwene akĩeheria no nyũmba njake wa njĩra rent na deposit igĩka atĩ no kũrĩha na gũtwara pool ĩrĩa harĩa koguo bata wako ti kwendia tondũ nyamũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngwendia ngiri 40 na hũthĩre no ĩngĩ no ndware handũ ĩrĩa ĩheaga mbeca nona ũngĩtwara handũ ena customer ona ĩkorwo nĩ harĩ ngiri ĩyo mũthenya no nĩ ngiri 30 handũ ha kwendia nyamũ ngiri icio 40 kana 50 nĩ ndĩronete customer ũrĩa ndĩronire nginya njeherie indo-inĩ ciene ndĩamba ndĩramĩoya ndĩramĩiga handũ ndĩramĩiga kuo ndetha nĩ nyonete ha kũmĩiga rĩu no mbeca njoke njĩke atĩ ndĩmĩige hau ona kioski by then nyonete ha kũmĩiga na ho ndĩrarĩhio nona koguo othe nĩ mbeca koguo rĩ Ngai agĩkĩringa kĩama rĩ to ũkĩrĩha na maũndũ mathiĩ na mbere maũndũ nĩ makumĩra na maũndũ nĩ magũkorwo me mega na tũcokerie ngatho mafans hena mafans matũsupportete mũno na mahoya gũkũ magatũ support na mafans aingĩ mũno nginya kuma kũrĩa mwena wa US na magakũhoera mũno by the way nginya ona rĩrĩa twagwethaga nĩ magũkũhoyagĩra na njĩra nene ũmũthĩ tũtinoka kwaria maũndũ maingĩ mwĩroreri kuja unisalimie siogope unatoka shule kuja unisalimie tutinoka kwaria maũndũ maingĩ no nĩ wakĩigua baba Shiko akĩsawa sasa umekam nice yes ũcio nĩ mũini witũ wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ etagwo Shiko Blessing na rwĩmbo rũhiũ rĩ yeterera hena rwĩmbo rũroka ũguo mauga tũreka kakara nĩguo tũruta rwĩmbo rĩ tũgĩthiĩ na mbere baba Shiko rĩ kuma rĩrĩa rĩu twathire kũrĩa thibitarĩ tũgĩcokia thutha hanini rĩ hihi kũringana na ũrĩa warĩ thaa ici ũrabitha atĩa maũndũ maku kũringana na at least pool nĩ twakĩona nĩ ĩroneka thaa ici ũrabitha atĩa no mũtwara ndĩ wakinya handũ ũkandĩra na kũu thĩinĩ no kwenda ndĩranyua ngakoma cio ndaũngĩũkĩra gakorwo at least meciria mothe nĩ meka atĩ na ndĩaheo nĩ hetwo counseling mũno nĩ masista thibitarĩ-inĩ ĩyo ndĩmacokerie ngatho masista mothe arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ ona gũka kũhoya hamwe na ithuĩ ona arata arĩa magĩũkĩte nĩ tuonete Ngai rĩu no rĩngĩ akinya mũtũga kũrĩa mũno wakorwo gĩciria no anyua ndawa rĩngĩ wakora ndanyuĩra ndawa gĩtĩ-inĩ ndacũnga mathaa maigana ona gacoka gakorwo ndĩ sawa no ndĩ sawa
maundu ni megucokereria maundu ni megucokereria wega na ni turacokia ngatho turacokeria Ngai ngatho ni hau ukinyite tuuga tuthondeke video ino negetha riu ni urakaigwa baba ciko ginya guku ni agugithama na akiri na ngui iria cia goro by the way no tithi irathira umuthi kuona ni time uigwe kuona no tuiye gate tukuanirwo na tina thina Ngai agutura ri Ngai tukituranirwo na no tithi irathira umuthi irathira umuthi no Ngai ri umuthi tariki thate ndari ajanura aha okay by the way agikorwo no muririkane ntoiritwo notice yakinyagia tariki thate umuthi tariki thate uguo mwiroreri umenye notice irathira umuthi koguo rucio maybe no muigwe ashiko ni ikionja na indo ciake no Ngai agutigwo ari Ngai maundu-ini mothe akaire tugakorwo ni karito na kwathuika riona nginya komenya kiro ni baru ni kareke ari ndingimaka nä indo gå ikio nja ndingimaka ndä å ndå å yå nä pati ya må ndå rä u thä na nä reco wakuona ihu rä ake rä no reke ngwire mwiroreri baba ciko nä tå rarä tie ihinda rä u rä ngä na tå rakorwo tå kä aria tå rerana atä rä rä Kishiko tagicoka kamera-inĩ yaku ndite mundu coka kamera-inĩ yaku mutumia ucio no wa mburi Kishi nake endete itherũ nginya rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ Kishi endete itherũ mũno makĩria ngugaga atĩa Kishi atanarehe itherũ rĩu thĩna rĩ nĩ PA waku na nĩ njigua ũkĩmwĩta kĩu no nawe atiga kamera kamba gũthiĩ na gũkũ nĩ wega mũbundithie rĩrĩ mĩtugo no ĩno kamwana kanini kamwana kanini mũno nĩekuona mengi angĩgakinya harĩa tũrĩ baba ciko rĩ tondũ notice ĩrathira ũmũthĩ rĩ nĩ wĩbangĩte ta rĩngĩ kũmenya harĩa ta rĩngĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ tondũ nĩ kuonania no nginya mũgĩthame tondũ notice nĩ yagĩthira rĩu rĩ mũkĩonete ũguo na ndũgakĩgwete rĩtwa andũ matikamenye kũrĩa mũragĩthiĩ athigetha kũgweta rĩtwa na gũkena tondũ yakire rĩmwe ngĩigua kaba gũtheka tondũ rĩu rĩ ĩno tithi we mũhe ihinda nĩ rĩrathira ũmũthĩ nyũmba nĩ ironeka no ndũrĩ financial no ũrĩa ngoretwo kũndũ ndũrĩ financial kuona maybe rĩngĩ Ngai no egũka thũkuga tondũ nĩ wakinya handũ kaigua kaba gũikara wĩrorere Ngai kana ũgakira ũkauga atĩrĩrĩ no wakinya mũico mau niyo nĩ theci nĩ ndaranyua no gakauti gĩkĩhingũka rĩ reka ngũgũ o wĩra-inĩ na tũgakĩhoya Ngai tũrerĩte ũhoro wa ũmũthĩ maybe kana rũciũ akaunti nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingũka na ũndũ ũrĩa ũtaũĩ ihinda rĩu rĩothe ũrarĩ thibitarĩ na kĩ na ithuĩ tũkĩhang'ana gũkũ na rĩrĩa nginya ũrorĩte ithuĩ na mama ciko nĩ tũrũĩte mbara gũkũ nenda-inĩ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kuo reke tuge hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kuo nĩ tũrũĩte mbara twĩragwo nĩ kakara tũrathondeka na mũthuri ũyũ na nĩ ũru mũno by the way angĩkorwo ndũĩ ũndũ ũgakira kaba gũkira tondũ ũndũ ũcio ũraona hau ũkiuga nĩ kakara na nĩ ũndũ ũtoĩ no ũgũkore rũciũ wĩkore rĩu nĩwe wĩ situation ta ĩyo arabu ũkore gũtirĩ mũndũ nginya ũragwĩtĩkia ũguo ũramera nginya he rũgano rũngĩ ndĩrekire na nĩ njokagĩra mũno harĩa Kasarani harĩa Roysambu na muthuri aumire ona magũrũ na agĩgĩthiĩ na muthuri ũcio ndarĩ oneka nginya ũmũthĩ no andũ nĩ maroka makaera mũtumia nĩ ũrona nginya nĩ mwanyitana na mami wanyu atĩ muthuri ndũrĩ na magũrũ makauga na muthuri ũcio ndaroneka ona ndaramenyeka kũrĩa arĩ ndaramenyeka kana arĩ o muoyo nĩ arahuhia ũgoka comment hau we ta rĩngĩ hena andũ aingĩ moraga mũno na mũndũ akaga piũ na ndarĩ oneka nginya ũmũthĩ family ciao citũraga cimwethaga nĩ muonaga mũndũ gwĩtwo Simon Kibe agĩka interview cia andũ mathire mĩaka 35 mĩaka 40 arabu wewe ũke hau ũcomment maũndũ macio ũkaga gũcomment maũndũ ũtoĩ ũmenye ũndũ ũcio no wĩkĩke gwaku no wĩkĩkĩrwo nĩ ũndũ ũcio koguo andũ arĩa othe mokire gũkũ na negativity makauga nĩ kakara tũrathondeka ndiũĩ nĩ mbia tũretha by the way hatirĩ handũ tũrĩ tuoka haha ati kumuhoya mbia ati tukauga riu ni gucangithia turacangithia tutire tweka uguo comment ire ni hatire muri mwete mohera namba na njokerie mafansi aitũ ngatho kũrĩa matwendete tondũ nĩ magoka family gũtie kwararĩrwo aca
matikinyete kwa mugikinya maya mangi mothe ri nda na hono no ngiga toy muhunu ri we sawa. That's true. Na baba Shiko ni todo ni nguwe ata outside the camera ni jowe muruti wira ni jowe mundu wirutagira mawira muno lemwe ntwaragia nawe ukajira Castro ndarara wira reke nyambe thie ngome we ni tukwaria rucine niona koguo ni jowe niwe kuruta wira na ukona nginya andu ingi muno magakiuga ati kiria mwathire bia na mwana cikerema riu ni moka guthondeka kakara na ndiramera haha tondu ni uthiaga magongona maini Shiko ni aheanaga bia gutiri igongona kwina igongona Shiko ari athia kaga kuhe muini bia igwiciria ciothe na bia icio ciumaga kuri muthuri uyo he mundu ndironire akiuria ati kwani YouTube ya Shiko hailipi ya wimbo ilipe. Okay, ona ini acio ngothire ni mamwire YouTube cimarihaga ki acio monaga views mena millions of views mamwire YouTube cimarihaga ki ati ukuina rwimbo ucoke uine rungi after mieri ena tuge kana 5 kana 6 ati ni ukurihwo urarihwo no YouTube ndirihaga uguo weciragia koguo ana nie gakimwira ati baba Shiko ni arutagira wira na agakorwo agi support nginya kairitu gake musically and ndamwirire ciana icio cithomagira private nekende muririkanie cithomagira private na agikorwo baba Shiko no aremwo ri ni angiacitwarire thirikari ne gutirihagwo koguo ri agikorwo ni cithomagira private tiga riu riri kurari na kaundu maratuika akuingatwo ri andu acio ciana icio citire ciaingatwo meka yo Shiko grade K grade 5 najirie private nathaри itago nathari PP icio baby class nirakiona maundu macio koguo ri rire uroka hau comment he mundu akomentaga ukora mundu ni oka na comment hau arafu ngacoka nie ni thiaga ginya profile ine ngarora uyu akana ati uyu ara sound gitonga uyu ahana ati gazumo uguo ginya he ungide tikure modere metu ni haria mundu me akinyaga gateretha no ni haria maisha na guteretha tikugwa na ringi mecia makiingiha muno tondu gukirira te wira no wathira wira ucio no wathira no waingirwa kauti timia rorete no wega ngai ari maundu macio magoka rita rimwe magakorwo magigucheck muno uguo mwiroreri tukwenda cameraman akioe thimu ndeiguire nonio comment ni makiuga nyendie ngui ndie kugieka nicio ndia kumwenderia na kwina ngui iciarite kana ngui nguguo riri nginya ngui na ciana ciayo he ngui na ciana 5 he ngui na ciana 4 ciothe twendeni ni uguze ubwa ithe wa Shiko blessing kuhura monada indo ciake wewe ukuingira ithu tutigwoja niguo wina kamera hau uguthi na mbere wina maiki no kuingira aba uingira in maya in ide kana uingira nake ndio okay gai dogo uka asa ikara hau leo guici nicio cia kwa ndirendia na kuja oyo ri kuja come wewe tagwo Maya stop Maya stop Maya stop wewe kwenda wewe tagwo Maya oyo aciarite meri na ode amwedia 15000 uguo hana uyu ni mwana wake uyu come uyu ni baba wao uyu uyu ni mzee mwenye boma stop una kile amwedia 15000 uyu ni kuhika nake uyu ri stop uyu ni mwana wao uyu wa weri stop come uyu ni mwana wa weri una kile amwedia 10000 uyu icio ni ndume no ri ni ndume na negathirange na kio uyu ri stop kenyambe hingire ito no ikungia Maya in Kuja Silva in sio huko ini hapa Batonya kwenda huko Silva ni kitu ngumu leo ule ile gede dia ina ciana ri neno raciarire tutano tuga kai twahoitipiwa kam
Huyu no mamu wao. Kaa uko wewe. Ucio nĩwe mami. Huyu no mamu wa ici. Kairitu kega muno. Simama hapa. Huyu no mamu waya. Uguo hamwe na ciana ici. Ndĩa mĩendia 15,000. Hamwe na ciana ciayo uguo. 15,000. Aya maya nĩ ahingũra. Aya kaya wewe kũhingũra. Ini. Aya. In. Nutige wano nawe. Ngorwĩra ha. Nina nĩaingĩra. Nyina wacia. Ũcio nĩ akuma. Igia uko na ukae uko. Na karagia na karaina ingia kĩrĩa. Ya mũcumari. Ũyũ nĩwe mamu waya. Na twana twake. Ũguo. Tito ciana citindece. Kwa mũndũ akũgũra kwanjania nacio. Mana hĩndĩ ndahingũria maitho wewe. No yahingũra. Ũrĩa mwendea 15,000 hamwe na ciana. Ũguo na maũndũ maingĩ. Ũcio ngĩrĩ nĩ kabupi. Endagwo kabupi. Kasmall. Twana tũtũ nĩ tuigana atĩa twana tũtũ? Tũrĩkũ? Tũtũ na wiki 2. Wewe soga huko. Kapo. Kafupi, kapo. Wega na kakao kafupi. Na kogea na ciana ciako. Ithe wachiko blessing kwaja kuhura indo ciake munanda. Waya na caption. Weka hapa na watoto wako. Wewe. Gakari. Gaka nako rĩu nĩ twana twako. Tutihingũrĩtie maitho. Naona? Tũtũ twa thikũ cigana? Tũtũ twĩna nĩ wiki. Twĩna wiki ĩmwe tũtũ. Weka huko kwa watoto wako. Gaka nĩ kafupi. Ũguo kahana. Na nĩ iciara rĩa kerĩ. Ndũrakona? Gagatire maũndũ maingĩ. Gaka nginya nĩ ngua nako ngari, nĩ thia nako ngari-inĩ. Waikara. Kahore tũtũ nĩ tuo twana twako. Uje. Ona gaka ndĩ akendia hamwe na ĩno. 14,000. 14,000. Gaka koguo rĩ mũndũ agũre na twana athiĩ nje na tu. Gaka nĩ karĩa andũ maigaga nyũmba. Ciothe nĩ cia kũiga nyũmba. Maithe na mayo ngĩmũkora gĩtĩ-inĩ ikarĩte gĩtĩ tũkĩona news rĩ. Ũcio maya. Koguo twana tũtũ tũtihingũrĩtie maitho. Gaka nĩko mamu wao. Come. Shika. Shika. Rĩu ũguo. Koguo ũrĩa ũgoka kũgũra ngui ekũgũra gaka. Na twana twako nĩ tuo tũtũ. Na no arĩ white pure. 14,000 yo. Na ũyũ nina mũnene. Na ciana ici ciake 15,000. Ũyũ mũnene na ciana ici 15,000. Toka. Na acio angĩ nĩ 10,000. Rĩu ndĩko. Ũyũ nake no 15,000 ũyũ. Baba o nĩ 15,000. Na mamu wao nĩ ngiri. Ũyũ nĩ mũruti wĩra. Ũyũ rĩ. Ũtũthia nake auti na agacoka. Na kwĩrĩ twahĩtanĩtie. Ngamũhũra. Na ngamũingata. Okire kũrĩrĩra haha gate-inĩ. Wasalimie. Nĩ arehete bunjo. Arũhũrĩte na ngamũhũra. Nĩ marĩ iboko tondũ ngui ici rĩ. Cirarĩkia kũnyorothwo. Koguo ũyũ nĩ 15. Na mũndũ agĩũka no twarie. Kĩo tuku atĩ nĩ fixed price. Ũcio ũngĩ nĩ ũyũ nĩ Maya. Kuja Maya. Huyo nake. Kama Maya. Kama. Huyo. Maya ni mukenu. Huyo. Huyo adu maigua. Ora Maya agikuga. Ni huyo guku ndungiuka. Wewe haha. Ero no give. Stop. Come. Koguo bi. Ni cio. Kifukia ji tondu ndi na otherwise. Kaba guciendia. Tono wake. Wakiuma wakiingatwo kwene ri no nginya ũgĩthame wewe adiwe na recho nĩ njĩra ndĩraka kwene tarĩ gwakwa maithe andũ mauga gũkũ nĩ gwakwa no na njakĩte na kũrĩa thutha no indo ciene itirĩ ndokeirwo no indo ciene itirĩ ndokeirwo no koguo nĩ ngũgĩthama tondũ tithia rathirwo mothe no maringirwo nĩ tha maĩ gũtũikia nja. Eti ugu. Castra.
Ndirete ngui. Niki, thero mubati uka uko theini. Thero mubati uka uko theini. Acha. Na ireaga mucere wa nyama. Niguo uyu. O muthenya ndu cirwagira mucere wa nyama kiona ithakarite uguo. To ngui ino ngimihe mairio uguo. Ndingiria. Naiguire andu makiuga ati mwete yaga muheaga ngui kiria nyama o muthenya nguku KFC ati maugaga muciheaga KFC. Aza ti KFC ne thia guku kwi KFC ngahoya mahindi mahindi maria andu maria ka teuga cirehera ai andu maugaga mariaga KFC ngima ukamanyitira nguku KFC bucket yumaga ki asa na mahindi macio riria andu marari hare KFC ni kuri andu maria magitigagia he mundu tori hau ni mundu wake ari na mithia aciara u mahindi macio ndarogoterwo cigateithikira hau wow yeah that's very interesting dabo igorera kama yas in maya in Egamuka. In maya. Ah. Sa. No ama tikahiki na maciara me. Yake na maciara mere. Shushu. Aneke karetwa. Ni sawa. Karetwa ta eu ici ndicio andu maikaraga nacio nyumba. Igathambio wega igaikate. Na niona ni ngui njega muno. Koguo agikorwo wi hau ni urenda kugura ngui he andu maguraga app ini he andu mendete ngui by the way muno ona kiosk ni ndirendia nigo mekirira kiosk ke hau ngui ni kirarani hau ni turoete ona puru ri ingiona mbeca ri no ndihe hare ndimeige hau agatha wiciri tugendia ngui ri no one mbia cia sindio haya andu mundu ungibatara ngui mundu ungibatara tarigina renda ngui mahe namba ya thimu ire makonda ngui na namba ya thimu ire konda ngui nayo ni 0721 592 796 0721 592 796 ungijaga neyo ringino hure de toro ni ndu wa 1 2 3 no hurire kaire tukakwa nyendete getagwo Lecho Charles 0718 820 609 ni maugaga Lecho ne ajikareire na ukaba guikarirwo waku kwagire ukira gukirirwo uthoke ni maundu macio ni wakigwa gikorwo ni urenda ni urabatara ngui namba tugwikira house screen ni by the way namba turekira house screen ni nigetha ukorwo ukimake order ya ngui tukire kwendia ngui umuthi tugimumenyithagia uria baba shiko na beo no ya kugura ngui ona ugikienda guikia kindu kiwe ni waikirie ri we free tuti ukihurwo na haro atine turia tugwikira pembi na tutiekirite twathondekire gibindi tuke tucangithie ndimucokerie ngai ngatho muno ndimucokerie ngatho muno kwanza we tondu thiini nderata ingi muno no niwe umiririe ona urumitio haro na njokerie thibitari wa Senti reto ima Mary Mercury thibitari manasi macio kuria mwena wa bahati ma sister acio ni andu makoretwo me mwena wakwa muno nginya guku na thimu o muthenya na kunjira maundu ni mekwagira na kuhoya nao koguo njokerie thibitari cio ngatho nundu wa kundungata na agakorwo ndi sawa amen yes. Na inyuĩ airoreri aitu tumucokerie ngatho muno ni gukorwo murumirire rugano rwa Charles especially guku mwena wa YouTube guku niko ndironire andu me very mature no TikTok na kugu ni gukoragwo na yundu tumucokerie ngatho muno na Ngai wa muyo amurathime muno ni mukoretwo mutohoeire muno na tugakorwo twi up and down ona mama shikwa hana uria ahana tugakorwo tutirahuruka ni tuthiririo inako nake tuthiri nako thibitari koma thibitari akirora muthuri wake maundu macio maingi muno ni mahitukiire na maundu macio ni urakiona muthuri akiri na ciana no cirakiona tondu ni rona ona comment cianyu ta ringi mundu ta ciko tha ici ti mwana no araneneha ni njui na ni akoragwo ginya na thimu yake na ndungi he andu akinyaga ukarimo ginya go control ukona ni akuhitukira one comment na one uria murakiuga koguo ri tukamucokeria ngatho inyui na we ngwiraga ukaga tu uga comment ona he andu angi makoragwo mekiria matari na bundles makoragwo na ici tagwo atia kish ici uthomaga tu kire kiandikitwo ona ndurona free mode mundu every mode agoka tu go comment ona ndoi ni gikirathi na mbere ndi tuokire guku gikimwira ni tuoka tu surprise kahika
ka babaciko birthday yake tondu ni njui ni mekagirwo birthday twanoka birthday yaciko guku riu tondu babaciko ndakire sawa tukiuga tuke tuma surprise birthday tugiuka tugigura ka keki tugiuka tuge celebrate jona mundu akiuria hau ati wanatengeneza birthday na wanasema hawana pesa na riu ona nduranyita uria tuna namba kumenya rugano tunamenya rugano kwa mundu komenta to ni gwa comment na mundu rumanaga uguo ndakui tondu mafansi ya ningi muno matui no ithu tutimoi no mundu no kumenya uguo tuhu na ona Jesu we mwenyewe ndendirwo ni andu othe thiri ari thino na nyambe njokerie lecho ngatho muno mwire manikaire tukarugamite ona muritu uguo ni hangite lecho gayo teithagia andu kia turia tunyitithanitie amen amen twakihoya ati undu ucio hinge naona he andu ingi monaga mzaire ka ati makaumeria we ugagitigwo uyu twanomaniria maingi uyu twanarwaria nginya mwana tugatigwo nake riu na maundu maya tigitu nginya lecho ya kuiga matuko maiki amen merore itukurikiria hau namba cie hau akikorwo ni ugubatara ngui iyo ina ciana akikorwo ni ugubatara iyo urenda guikara na imwe iria urikaraga nayo nyumba mugakoma igakumiriria ngui icio ciothe ungienda kumikonda ni hau thi ni namba ĩ hau thi ndĩrona mĩrĩ mwathi akĩndora ndi gukoma like ni cikaraga nyumba koguo ona mabati ma second hand haria ndĩramomoria ndĩna mabati bado ma second hand o mabati ngui 30 ni ndo nyibera ndia ngenda akorwo na structure he andu arenda kuhuririra kana mundu ukiate riu ni kweheria indo ni uramenya babaciko no athie one nyumba itari ya on compound ino ikorwo ni nyumba ya apartment ndungithi gwaka nyumba ya ngui nyumba-ini ya apartment ndungithi kuiga ngui ku ndungithi kui niona na ringi hau he mundu wi hau ringi akire nyumba Ngai akimuteithia agithija wa bururi na agite ringi mundu anginengera nyumba iria ni undu aringi wa kugio 1 2 3 unginengera ne gukororera mucie wega na tuko twi sawa ona ungi nyumba ni njui kuri andu mundu akaga na Ngai akamuteithia agathi akora ringi ndekumenea na kwamba gwika atia ko no nyite hau yes no nyende nyumba on compound na tutikagia ndi racirwo ni kuriha ndi ndaga kuriha no gucio mone aceragirwo tondu ni hali ya kawaida no nyumba eno ndire na areas ndire thini wa miaka 6 wow agikorwo by the way no korwo igikorwo njega muno tondu riu ndungikorwo ugibatara kwendia ngui ici ciothe tondu no uthie no iko nginya wina on compound thimu ĩ hau uje babaciko ukakiambu ukanjunja ngunengera mucio roragira he mutumia by the way atuhete mucie gwitagwo ki nyandarwa tugucokeria ngatho muno no kuni undu wa climate na heho Ngai amu akurathime amen no ere ruteire kwirutira no riu thina riu ndakiwe distance ya kuma Nairobi nginya Nyandarua ciana cithomagira ha area eno ya Komarok koguo agikorwo ni nyumba ya on compound iyo area iyo ni undu wa nginya ciana ciakorwo tondu ni urona wathi kuraihu no nginya ucenjie ciana cukuru mutina thina station ya Nokari ugetikira uria kuhana yes koguo mwiroreri tukurikiriria hau rakiona riu turari na babaciko ni ngorago ndi mukenu riria ndirona babaciko ahana uguo ngakorwo ngikena na gacokeria Ngai ngatho ni hau amurutite na ni njui maundu makiri ma gucokereria me mothe koguo ungienda kwaraniria nake na bai hau no wende kumumiriria by the way na bai hau screen-ini tukurikiriria hau ndimucokeria ngatho o ringi ni gukorwo mukirorera video ici citu na ninga moya o ringi agikorwo werorera video ici citu hari hothe uri nginya guku kwa Wakamba family na nduri ura subscribe gakoya subscribe na rinye notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwerorera nie Geto Timo Castro na tumana muruna wakwa ugwitwo Kish wa Muthoni kuma kuria kwa Kish Media na Miri Mwathi kuma kuria kwa Mwathi Media nginya hinda riu ringi bye bye tunawapenda sana thank you